Rushini rwa muthenya wa keri Karungo wa Thang'wa ekinyetie wabici-ini cia komishoni ya ithurano cia kaunti ya Kiambu kwamukira certificate ya kumuhitukia korwo kihitahitano-ini gia senator. Afitha murugamiriri wa ithurano kaunti-ini ya Kiambu Arnold Mutwiri ekite ũ thutha wa igoti inene gutua hatiari kihoto giake kwaga kuhitukio gugituika ni ahaguritwo ari CC thirikari-ini ya Kiambu. Twahitukio muthi gutari kuria marigu tondu igoti ni riratuire na rirauga ni njagirirwo gukorwo ndi ballot-ini. Tucokeri igoti ngatho ni undu wa kurora kihoto na kurega guthikiriria aria marendaga gutweheria thiini wa ballot. Mari hamwe na arumiriri a kiama kia UDA ni magathiririe ikinya ria IEBC gutia watho wa igoti na kumwitikiria mathe mweke wa gutungata muingi wa Kiambu. Tu IEBC ni thengiu muno ni muonania waragania mutinetikira ati andu aria aroho njuru aria mahuthagirwo ni macaitani gwakinya hindi ya siasa ni mahoto to ni mahota kurugama mu institution ya IEBC na moiga Karungo wa Thang'wa ena right tondu ndahotire gukorwo impeachetwo. Kwamukira certificate ino ni ikinya Karungo augite rimuhete mayo makiria makurika kihitahitano-ini giki. Ni tukuhotana na tugite turahotana na 1 million votes. 1 million votes. Icio nicio turetia nigetha tuonie thu citu ati aria marageragia gutweheria umuthi ni mahotwo. Maya magithie na mbere igoti-ini inene na kuo Senator Johnson Sakaja uria uretha gituro kia gavana wa Nairobi na tigiti wa UDA ni ahomokete thutha wa cira uria urandikithitio wa gutetia githomo giake guteanirio. Mucirithania Anthony Mrima itwa-ini riake augite IEBC ndiahitirie ni kuhitukia Sakaja kuhuranira gituro kia gavana wa Nairobi. Sakaja ni umwe wa ahuraniri kenda aria maramatha kuhota ngoro cia ikia kura milioni 2,400 a kaunti ya Nairobi. Ngiribotera Inooro TV retũrekwa ni Wangui wa Mwangi.